Rĩu mũranĩka o rĩu Daudi wa Kirisi ũyũ aumĩte ndũnyũ njerũ haha araina atĩ Daudi mũrandĩkĩte na mũtumia mũkũrũ. Guardian Angel arahikirie mũndũ wa mĩaka igana. Twarie ma. No Daudi reke ngwĩre ona ũngĩona gacũcũ kena kĩndũ na itebai na kena cekeri mwana witũ ndumĩte handũ hega. Reke mwamumunya na mwĩtoro kaigua tũramumunywo nĩ gacaũ. Nowe wamenya ũrĩa wĩikaire haha ngoro yaku ĩkahorera. Thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ wĩkĩrirwo limitation cia gĩkeno gĩake na gũtirĩ mũndũ ũigĩtwo in charge ya kũrora gĩkeno kĩa arĩa angĩ. Magi hĩndĩ ĩrĩa ũrarumagwo Ngai ndanakũruma. Hĩndĩ ĩrĩa ũreragwo atanga ndwĩkĩraga nginya gathara mwaki. Rĩu mũraria ũhoro wa magi. Twarie ma, ĩ tũkĩarie ma. No thikũ ici wĩkĩraga kamithi tũmũhe ngiri. Na githĩ gatiathirire? Rĩu mũramakio nĩ magi atĩ ndekĩraga. Andũ a Ruiru mũrĩega. Bwana asifiwe. Mũrĩega andũ a Ngai. Njoera guoko ũguo angĩkorwo nĩ ũranyona ũguo tũthiĩ tuoyanĩire guoko. Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka. Arĩa mwĩ kũrĩa thutha, Bwana asifiwe. Ndirenda kwanĩrĩra mũno tondũ ndirĩ na mũmero mwega na noguo ngahũthĩra rũciũ kĩroko kũhĩta ngima. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben na hunjagia na kanitha ũyũ wĩ haha wa AIPCA kana kanitha wa Eid na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ o mũhonoku tondũ njũkĩrire ndĩ o mũhonoku na ndĩ o mũhonoku by hwaĩ-inĩ na ngũrara ndĩ mũhonoku na rũciũ ngokĩra ndĩ o mũhonoku ngũtũra ũguo. Ndĩrenda kwaria ciugo igĩrĩ tũhoere mũirĩtu ũyũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũcirika wakwa, nĩ mũcirika wa AIPCA na ngwenda kwaria o ciugo nini. Ciugo ici ndikũmũikĩria inyuĩ, ndĩrenda kwarĩria aini aya maikarĩte haha tondũ niĩ ndĩ mũini na ndĩ mũhunjia na ndĩ mũtangathi. Na ndĩ mũtangathi ũngĩndehera nyenye nyenye cia ũhunjia nĩ tũkũhĩngĩcana tondũ ti kũhunjia ndĩrahunjia ndagĩka ĩrĩkũ. Ũngĩndehera ndeto cia kĩhunjio ndĩ gwakwa mũciĩ no ũhe ũhoro mwega tondũ kũu niĩ ndirĩ mũhunjia wao, ndĩ baba wao. Na ũngĩngora gwakwa wĩra-inĩ aruti arĩa akwa a wĩra matinjĩtaga pastor, manjĩtaga boss. Tũtingĩingĩria maũndũ macio na wĩra. Na tondũ ndĩranete mwĩhaki wa hinga auga nĩ egũka gũkũ, nĩ ngwenda kũmũ address angĩkorwo e gũkũ. Ta rora mũndũ ũcio mũrigainie ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndagũthaitha. Rora mũndũ ũcio mũrigainie ona inyuĩ mwĩre ndagũthaitha, tigana na maũndũ ma tũhũ. Mwĩre maũndũ ma tũhũ matigagũteithia. Pastor Ben, tiga ũguo ndĩraigua aini makĩrwo nĩ mekwanĩkwo makamaka. Niĩ ona korwo no one yakwa ndĩ njaga no ĩteithie bũrũri ũyũ mũno. No ĩteithie bũrũri ũyũ mũno tondũ mbica ĩyo no ĩthiĩ ĩrutithio ĩigĩrwo twana twa natharĩ na ĩcorwo body parts na rĩtwa handũ ha gũcoragĩrwo tũrĩa twa gũcorwo monio ya biũ na biũ. Okorwo nĩ maitho makandĩkĩrwo eyes, magathiĩ maikũrũkĩte ũguo. Mathiĩ mabundithĩtio mabundithio he handũ egũkinya mwarimũ agakunĩka na guoko akamera haha hetagwo no go zone. Because ũndũ ũmwe, there is no way you can subject people matũre mendagĩrio guoya. Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, no wĩcirie nĩ wĩhithĩte mũno. No he maũndũ matatũ ũtangĩhitha. You cannot hide yourself from God. You cannot hide yourself from Satan. And you cannot hide yourself from yourself. Wĩhithe wega, nĩ wega Swido account nĩ njega na ĩ cama mũno. Ndanathondeka ĩmwe nĩ njũĩ. Niĩ ndanĩkirwo mĩaka ĩna mfululizo. No mũthĩ ũyũ ndĩ mũtungatĩri. Because I no longer hold or sit on my past. Na aini ngwenda kũmwĩra ũũ. Tigai kũmaka nĩ ũndũ wa mũndũ ũraumbũria past cianyu. You are no longer living in your past. Na niĩ ndiĩtigĩraga nĩ nyanĩkwo rũciũ. Ndĩrona mũgĩtia cai. Hagĩrai ũcũrũ nĩguo nyuĩkaga kahora. No gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩũkagĩra atĩ wokĩra nginya ndũngĩthiĩ gũthoma Bibilia ũrateng'era page-inĩ ya mũndũ kuona kana wĩ mwanĩke. Let me tell you, nĩ ũgũ subject andũ into your fear. But let me tell you, there are two things you cannot avoid. You will never avoid age and death. Ndũrĩ hĩndĩ ũkorĩra mĩaka tondũ ndũgũposti makĩria ma mĩaka 80 atĩ nginya wĩ gathuri gakũrũĩrage andũ na waete chai. Ndũrĩ hĩndĩ ũgũposti makĩria ma mĩaka 80. Ona ũrĩa wanyanĩkaga nĩ anogire. Na niĩ ngĩtuĩka mũtungatĩri nake ndiũĩ harĩa akoragwo. Bwana asifiwe sana. Actually mwana wanyanĩkaga nĩ akuire. Niĩ ũmũthĩ ndĩ mũtungatĩri. Rora ngari ĩrĩa ndĩrathiĩ nayo. Rora mũtumia ũrĩa wĩ nyũmba ndĩrenda kũrĩkangia haha ngamũ family. Ora ciana ciakwa ũrĩa cinjetereire ikanjĩte baba. Because there is one thing you cannot do. You cannot block people from their direction. Ndũngĩhota kweheria andũ direction ĩrĩa marathiĩ. I don't care if you are here. Ona rũciũ ũkĩra aciana ciakwa. Tondũ niĩ cia Pastor Ben nĩ atĩa ũngĩ ũngĩheana tiga o gũte mũtumia. Karĩ niĩ wa mbere. Ona ũrĩa twĩ nake nyũmba tũngĩhĩtania onake no gũthiĩ. I am not a prisoner of sadness. Bwana asifiwe sana. Ona ũcio tũngĩremanwo theca hiũke thikũ cigana ũna makeca ma indi nyone kĩmũyuthi mũigue pastor ena kĩ kaĩ Regina gũteo nĩ bishop rĩ, where is the issue there? Lilian ndarateirwo nĩ governor, where is the issue? Mũtumia wa Bill Gates na nĩ watongu thĩinĩ wa thĩ ndatigirwo nĩ mũrũme, where is the issue there? Ĩra ũcio ũngĩ tigana na non issues. Ona korwo Martha Mwihaki wahingia gũkũ ndĩmũrie ũmũthĩ no kũrara na mbia nĩ magici kana nĩwe. Ĩra ũcio ũngĩ tigana na maũndũ ma tũhũ. Mũndũ wothe wana comment akaruma mũini hau, how much did you gain? Nyoniai mũthenya ũmwe agathiĩ bengi adownloaderwo comments aneo ciĩ mbia. Tiganai na maũndũ ma tũhũ. Niĩ ndiĩtigagĩra tondũ ũngĩnyanĩka mĩaka ĩrĩ nĩ wiki ĩno ĩĩ Pastor Ben nĩ ekũagĩrwo kũndũ kũna nĩ arĩ mwana itagĩciarire na bunda. Bwana asifiwe sana. Ngui ĩngĩkũrũma ti news. No we ũngĩrũma ngui nĩguo magici. Ũgwati ũrĩa mũnene ũngĩka is to stop doing what you know best because of somebody who is practicing to know things. Na inyuĩ aini nĩ ngũmwĩra ũũ na ngũmwĩra mbere ya kamera ici tondũ aya othe nĩ mũtu maretha tũtũ mbaĩ hwainĩ twĩ YouTube ona harĩa matwetereire haha wone hanyũkanĩtie nawe ngari-inĩ na mũtikarehe ũmũthĩ ndikwaria ndĩ mũrakaru moka ngari-inĩ unasema nini kuhusu Martha Mwihaki wewe. Ngwenda kwĩra aini ũũ, tigai kwĩhithanĩra, you are your own enemies. Thĩna wanyu ndũrĩ kũrĩ aya, thĩna wanyu nĩ inyuĩ mũũkuĩte. Ta rĩu ũmũthĩ kũrĩ mũndũ wagire gũka Tondũ nĩ aronire mathaa mwĩhaki auga nĩ egũka kũ nĩgetha woneke wĩ mũthingu, nĩgetha woneke wĩ mũtheru. Ndũgũka igongona rĩa kairĩtu gaka magi. Ndĩrenda gũkũhoera mwathani ũmũthĩ tondũ ndĩ pastor waku, na niĩ rekei ndĩmwĩre mũndũ wothe mũhonoku na mũthingu ndakanoke kanitha wakwa. My church is made for sinners to come and get mercy. Mũndũ wothe mũthingu nĩ akenga thĩ ambatage matu-inĩ nĩkuo atheru marĩ. Ũthiĩ kuo mũtinde na athuri 20 na kĩ na ciũmbe inya ingĩ mwarĩkania ũke. Pastor Ben ũyũ ũikarĩte haha, kĩrĩa gĩtũmaga agane tondũ ethĩ ĩrĩa waganu ĩikaraga, tondũ korwo andũ meciragia waganu nĩ kũnyita mbũri, okorwo andũ meciragia waganu nĩ wĩici, ĩno thĩ tũikaraga ona gũciarwo gwaku waciarĩirwo mehia-inĩ. Niĩ kanitha wakwa ũkaga andũ aganu, mũrĩega aganu wenzangu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wakwa ndũkaga andũ athingu. Mũndũ mũthingu nĩ athiĩ matu-inĩ kũrĩa ciũmbe inya imweirie. Kũu nĩkuo ũthingu wĩkaga atĩa? Kanitha wakwa ũkagwo nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte, andũ methĩ, andũ marenda kwĩra Ngai, "We need your mercies, Father, we need your mercies." Nĩ ona mũngĩhota kũruta mũrebi mũtaro mũkuei mũndehere. That is whom I was sent for. Jesu ndokire gũkũ nĩ ũndũ wa andũ athingu. He came for sinners so that they will may know mercy, nĩgetha mamenye tha, tondũ ũtarĩ mwĩhia ndũngĩmenya tha. Amwe arĩa maranĩka aini aya manaruta mahu, manaiya arũmene. What is the difference between mũini mũrĩu na mũndũ wĩna mũka wene nyũmba kana mũrũme wene? Can somebody define sin for me? Njĩrai rĩhia nĩ rĩrĩkũ rĩa mũini ũnyuaga bangi na mũndũ wĩ online ũiyĩte mũrũme wene, coke athiĩ gũ comment Ngai Martin wa Janet akafanya hivyo na we arandĩkĩra kwa mũrũme wene. Ekai ndĩmwĩre, we are all sinners, but what we do, we sin different. Bwana asifiwe sana. Ũtanamba kwandĩka mũini, ta wĩcirie na ũcokie maitho na thutha, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ wekire gĩaku gĩtamenyekire? Amwe manaruta nginya mahu, na ona amwe me gũkũ. Eke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo warutire ihu, you did not became a girl, you became a mother to a dead kid. We wĩ mũragani, no nĩ ũranĩka Martin wa Janet nĩ kwĩhura na nabi mwendage hure na mũgate. Bwana asifiwe sana. Mwendage hure na kĩ ona ti kaba ũcio kũrĩ arĩa mathiaga ũguo makĩũmaga na bara. Nĩ tũrekwo tũkue mehia maitũ. Let me tell you, aini matirĩ na shortage ya grace. We know where to take our tribulations. Nĩ tũrĩ mũtharaba wakuĩrĩire mũndũ, nĩ tũrĩ mũtharaba waitĩkĩire thakame. Tigai na ithuĩ tũkue mehia maitũ. Waigua ndũkwenda nyĩmbo citũ, tigana nacio. Ona mũtitũteithagia rĩu, mũciĩkĩraga CD-inĩ, mũgaciĩkĩra flash-inĩ, mũtirĩ kĩndũ mũgũraga kĩa mũini no gũtũhinyĩrĩria, na no inyuĩ mũratũgũtha twathiĩ kwĩyethera mũtu. Aini, mũtigatige kũhingũra WhatsApp group. Hingũrai, tondũ nĩ ithuĩ twĩthikagĩra andũ aitũ, na inyuĩ mũrathikĩire baba. Korwo mũtinathika baba, ingĩrateithirio nũ? Inyuĩ nĩ inyuĩ mumĩrĩte kwanyu. Daudi nĩ worĩagwo kwanyu. Mũtikanatige kũhingũra WhatsApp group. Na rĩu nĩ hĩndĩ mũrabatara kũnyitana kũnene. Nyitanai na mũtikarekanie. Arĩa megũthiĩ, tiganai nao, mũtiarĩ amwe. Don't be intimidated. Niĩ mũndũ ndarũgama haha, korwo aigua ndauga haha, ndarũgama ndauga ũũ agocwo. Okorwo mũndũ naigua ndauga Julius Ng'ethe, anganie kũgocaga ithe. Bwana asifiwe sana. Mwaigua ndauga Julius Ng'ethe agocwo, ũrĩa ũkaigua ndauga anganie kũgoca ithe. But let me tell you, ndũgũtua andũ ngombo cia mehia, na ndũgũtua andũ atĩ ũmadifainage ũrĩa marĩ ehia. Kawe wĩkĩ? Niĩ ndĩ mwĩhia, na nĩkĩo nyinaga o Sunday, ndĩ mwĩhia na nyona wa Niĩ Bwana asifiwe sana. Rekei aini ũrĩa itegwĩka aini ndikũdefend waganu wanyu tondũ nĩ mũrona inyuĩ mwagana ũrĩa mwetereirwo nĩ mũtharaba no Ngai nĩ atiga gũteithio wĩra. Ngai akorwo ndagwĩtire ũmũteithie kũ nyũmba atĩ ũka tũmbe kĩngĩ, angĩkorwo ndagwĩtire maica makwa tigana namo, tigana na image yakwa, nĩ batairwo nĩ ciana ciakwa na imwe ci online tondũ nĩ ndĩ nginya nene ndaciarĩte ndĩ 8 imwe ci online ona imwe nĩ irarua mwaka ũrĩkũ na no ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ maigua njugĩte nĩ cia mũndũ ũngĩ, nĩ ciao ci online na nĩ irabatara image yake na matu-inĩ ti kwa mũndũ. Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo akirĩte kũu magi magi hĩndĩ ĩrĩa ũrarumagwo Ngai ndanakũruma, hĩndĩ ĩrĩa ũreragwo atanga ndwĩkĩraga nginya gathara mwaki. Rĩu mũraria ũhoro wa magi, twarie ma ĩ tũkĩarie ma no thikũ ici wĩkĩraga kamithi tũmũhe ngiri na githĩ gatiathirire. Ĩ rĩu mũramakio nĩ magi atĩ ndekĩraga agĩthiĩ wĩini-inĩ rĩmwe ni niĩ thiaga ũguo na ndathiĩ kĩgongona-inĩ rĩrĩa ndĩrenda kũhuhia tondũ hatirĩ handũ ndandĩkĩirwo ndombwo nĩ Ngai atĩ ĩkĩraga nguo 1 2 3 ona gũkũ rĩ no ngarĩ inyuothe mwĩ natuo. Rĩu mwana ũrĩa ũngĩ ahĩe magũrũ nĩgetha aikare nayo magi ũrĩa waigua gũikara ikara ũguo. Niĩ ona gwakwa kũngiumĩra ũndũ ũtukũ na gũtuĩke no nginya njomoke, mũndũ ũrĩa mũngĩkora nja mwĩra ũyũ nĩ pastor, tondũ ona gwakwa niĩ ndakinya nguo ciothe njige kĩ nĩgetha mwĩrĩ wakwa wĩke atĩa. No wandĩkĩire andũ atĩ no nginya wambie na nguo ĩno ũcoke ĩno ũcoke ĩno. Bwana asifiwe sana. Ng'ombe itũraga gũkũ na ngũkũ na itirĩ na mũtirĩ mwacianĩka. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũgakora mũndũ na arandĩka gĩthũngũ kĩega ũgeciria nĩ mũthomu, no athiĩte gũkinyĩra nginya ciĩga cia thiri cia andũ ciumaga mbia cigana. Waigua andũ nĩ mendia igana, wĩthambe na umĩre nĩ ũkwendia maya. Bwana asifiwe sana. Watu waachane na maisha ya watu wale. O mũndũ nĩ ahĩnjio aini aitũ ndamũthaitha, this is your high time kũnyitana ũguo. Kwĩna launching ya njerũ mũgathiĩ inyuothe, kwĩna launching ya harusi mũgathiĩ inyuothe. Hĩndĩ ĩyo na mwaga mũtungatĩri, call me, I'll come. Nĩ ngoka gũtabania igongona rĩa ehia wenzangu arĩa athingu matikamũkĩre. Niĩ ngamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgoka na iratathi ndĩmũrie umaku anjika ũtanaigua nĩ nyuma kũrĩa na ndanengerwo ĩno ĩno ĩtagwo direct nomination. Mũthĩ wa cira ndigaturia, ngathiĩ matu-inĩ njĩrĩtwo ingĩra mwana wakwa nyenda we nĩ tũrakũhete direct nomination. Finally, he maũndũ merĩ Ngai athũire. Ngai nĩ athũire guoya na nĩ athũire ngui. Na Ngai ũrĩa ũthũire ngui rĩ, Ngai ndĩmũhe rũgano rĩ, maandĩko maugaga ngake Ngai akiuga indo ciothe nĩ igĩe. Ngai akiuga nĩ kũgĩe mĩtĩ, nĩ kũgĩe kĩna, nowe wagwatire ngui tondũ akĩũmbirwo nĩ Caitani. Ngai akiuga nĩ kũgĩe kĩ, no Ngai ũrĩa wombire ngui ĩyo rĩ, nĩ augĩte maandĩko-inĩ make hĩndĩ ya ũru nja, hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo nja ngahingĩrĩria maraya, nĩ ngahingĩrĩria ngui na nĩ ngahingĩrĩria andũ arĩa marĩ guoya. Nĩ ngwenda aini mũgĩe ũrũme tondũ papa ta imagine na nĩguo thĩna ĩ maraya maingĩ ũgĩe guoya wĩkore maraya mothe ma thĩ ng'ima mwahinganĩrio namo wĩ wika nja. Ũnjĩre kũrĩa ũgatwara andũ acio othe. Magi ũgĩe ũrũme ta ũrĩa weka ũmũthĩ. Niĩ ndĩreciragia nĩ nguona wakanja event. We ndũĩ ũrĩa wangenia. And you are a brave daughter to your pastor. Aini arĩa muokĩra magi, you are brave people, men and women ordained by God to do that. Inĩrai Ngai tondũ mũtirainĩra ng'ethe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akaigua mwaina ĩ ng'ethe wĩ mwega, mũndũ oke agũkanie kũinĩra ithe. No mũreta Ngai wa ngai ciothe. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga ne tayarĩ kwamũkĩra ehia o hĩndĩ yothe meka atĩa? O hĩndĩ yothe mathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gũtaranĩkwo mũini wa ndaci. Nĩkĩo gũtaranĩkwo aini a gospel ya Nairobi ya rũgongo na nĩguo mahũrire ũmaraya tũkĩonaga nginya maitho-inĩ maitũ. Nĩguo aini a Nairobi ya rũgongo mahũrire waganu no matiranĩkwo. Nĩguo ũrenda kũnjĩra gũtirĩ mũini wa gospel mũkarenjini mwaganu. Twagĩte ona kwĩrwo embarambamba harĩa athogotagĩra bangi. Harĩa athogotagĩra atananjia recording. Twagĩte o kwĩrwo kĩrĩa kĩratũma mũhũrwo nĩ ũthamaki ũrĩa mũinainagia. Ũthamaki ũrĩa mũrainainia nĩguo ũrarespond. No wega waguo nĩ ũmwe, ndũrĩ hinya ta ũthamaki ũrĩa Ngai arũgamĩtie. Ona mũngĩhota njiai kũheana korambũ, inai mũnyitane mũine. Ĩ mũngĩhota nginya mũtungatĩri ũrĩa wĩtagwo mũrĩithi, ona mũtungatĩri ũrĩa wa kũrĩa Nyandarua wĩtagwo mũrĩithi, mũgĩrei mũmuonie kondi ũrĩa wĩinaga mwathani ĩndĩ mwene aheanire ngerekano athuri atano na atatũ ĩ marĩ akĩgu. Mũgĩrei mũmũhe korambũ na mĩrũgĩ na mũtikahinganĩrie mĩrango. Aini anyi aitũ ngwenda kũmwĩra ũũ ndĩho, hinya wanyu nĩ ũrũme wanyu. Inyuĩ mũtikamake ona rũciũ reke cai ũcavwo, no maririkane ũndũ ũmwe, cai ũrĩa ũnyuagwo mwana aciarwo nĩguo ũnyuagwo mũndũ akua. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũnyuagwo mũndũ eka atĩa? Mũndũ akua. Hagĩrĩra andũ cai mũno. Whatever that goes around comes around. We ũkũrugĩra andũ cai mũkiugaga cai, gwaku waikarwo thĩ andũ manyue cũrũ, na cũrũ ndũhoraga na ihenya, ũtindaga ũgĩkwo. Your time is coming. Ihinda rĩanyu nĩ rĩgũka. Kenerai thĩna witũ mũno, ihinda rĩanyu nĩ rĩgũka. Komentini thĩna wa Karangũ mũno, kwanyu nĩ gũkagĩo cancer, wanjie gũcaria kũrĩa Karangũ aumaga. Kwanyu nĩ gũkagwa mũndũ na ngari, age mbia cia mũnyiginyigi, nĩ ũkageria gwetha obici cia Kiengei Live kũrĩa irĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũgĩetha, I know in your head, Ngai nĩ agakũririkania he mũndũ wathekereire. Whatever that goes around. Aini aya matungatagĩra Ngai ũngĩre andũ aya aini aya matungatagĩra Ngai ũngĩrenga mũgumo na kanyoi aconorithie ithe no. Aini aya matungatagĩra Ngai ũngĩgũithia nyũmba ĩrĩa na itumbĩ nĩgetha nyundo ĩconoke. Let me tell you, your time is coming. Ndeto cia magici rĩu nĩ iranogiria andũ. Na githĩ ti ũyũ haha ainũka na kĩ ũmũthĩ? Ĩira ararumagwo na kĩ? No ainũka na mbia. Tiganai na wĩra wa tũhũ tondũ ndũrĩ kĩ. Rĩu ũmũthĩ andũ magĩka ũũ kũrora udaku magie gũkorwo agĩka ũũ. Na arũme a aini na akao matiganwo nao. Hatirĩ handũ mũndũ aciarwo handĩkirwo kandi-inĩ na wakinyia mĩaka 18 magi ũkahikio nĩ Karangũ. Hatirĩ handũ handĩkirwo. Niĩ wanyona na mũhiki na kũu kana ũcemanie na niĩ na mũndũ na kũu na niĩ ndimakaga. Niĩ ona ũngĩhũra mbica ndĩ njaga no mĩanĩke ngauga ndarĩ babu nĩwe wokire. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Eh? Rĩu mũranĩka o rĩu Daudi wa Kirisi ũyũ aumĩte ndũnyũ njerũ haha araina eh? Atĩ Daudi mũrandĩkĩte na mũtumia mũkũrũ. Guardian Angel arahikirie mũndũ wa mĩaka igana. Twarie ma. No Daudi reke ngwĩre, ona ũngĩona gacũcũ kena kĩndũ na itebai na kena cekeri, mwana witũ ndumĩte handũ hega. Reke mwamumunya na mwĩtoro kaigua tũramumunywo nĩ gacaũ. Nowe wamenya ũrĩa wĩikaire haha, ngoro yaku ĩkahorera. Thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ wĩkĩrirwo limitation cia gĩkeno gĩake, na gũtirĩ mũndũ ũigĩtwo in charge ya kũrora gĩkeno kĩa arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtungatagĩra Ngai ũheanaga second chances. Niĩ ndieciragia nĩ ngekĩra kara maica-inĩ makwa, ũrĩa ndaigĩtwo nĩ andũ, harĩa ndacurĩtio na nganĩkwo, ndieciragia nĩ nganyita microphone o andũ acio maikare thĩ mathikĩrĩrie na maigue nĩ ndĩrauga ũndũ wĩna hakiri. Ndungatagĩra Ngai ũheanaga mweke wa gaka. Magi, ndũgatige gwĩka ũrĩa wĩkaga. Go on serving your God. We are behind you, and as a church AIPCA, we are proud of you. We ina woka sande turia maru kũu, nengera Ngai wĩhia waku, tondũ na no ũkorwo nani mũtungatĩri ndĩ harĩa mbere, ngoragwo hau ngĩneana wĩhia waku. Gũtirĩ ona ũmwe mũthingu. No one is perfect. We run to God for perfection. Gũtirĩ ona ũmwe mũtheru. Tũthiaga kwĩ Ngai gũtherio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũtangĩkũnengera ũteithio thĩinĩ wa thĩ, tigana naguo andũ a Rũirũ. Andũ a Rũirũ, ũkĩra ũthiĩ wĩra waku, thiĩ cuguri ciaku. Mũtumia aracuririe mũcere, arenda kũragwo nĩ mũrũme na araingatwo, agĩbuata chat. Imagine ũgĩbuata comments, ũnjĩre comments 7,000 ũrĩthoma rĩ, na cia Daudi irarĩ kĩndũ 9,000. Niĩ ciakwa ciekĩrwo igoka kĩndũ 40,000. Tondũ rĩu niĩ makambania na niĩ o tũmehia twakwa tũrĩa twa tene, rĩu moke thaa ici, rĩu mangĩũka thaa ici rĩu nĩkĩ mangĩnjũria? Rĩu mangĩgweta kĩ? Rĩrĩa ndanyuaga njohi na nginya kanitha Sunday, ndĩmetaga haha inyuothe mweheraga mehia na mana ti itherũ, ũkai ngamahe gĩathĩ, ngacoka ngamekĩrĩra o mũndũ kanini, makaringa ũguo kanitha, tukaunana mzinga. Tukaunana mzinga mzinga hau nginya tũcũcũ tũkũrũ magĩcoka ũguo na magacora atĩa, magacora ũguo macokete atĩa, rĩu makanjũria kĩ. Bwana asifiwe sana. Mehia marĩa mangĩ mothe mangĩũrio mũndũ no marĩa mekagwo mũhuro wa kĩ. Rĩu mahĩtia marĩa mũngĩrwo ma Pastor Ben, nĩ mũigue nĩ arathire na roketi, arathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Uranus kana Neptune kana Pluto. Hĩndĩ ĩyo mũkenda kũmenya mũno nĩkĩ ndĩrekaga thĩ cia kĩ eclipse iria ingĩ, no maũndũ marĩa ingĩka no marĩa nĩ inyuĩ mwĩkaga atĩa mabiũ. Thaa ici twarie ma na ndina ũru, ndikwenda kwaria na ũru, no reke njũrie kĩũria kĩmwe. Inyuĩ mũrũgamĩte gũkũ, toya guoko we ũterĩga kwĩhia, oya guoko we ũterĩga kwĩhia, we nginya kwĩ we nginya kuoya guoko kũu nĩ mehia. Mũndũ ũterĩga kwĩhia nĩ oe guoko ũguo, nĩgetha mũndũ ũcio oke ndĩmũrathe athiĩ matu-inĩ, tondũ ndabatiĩ gũikara kũndũ kũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Magi kũinĩra Ngai nĩkuo gwa kũhe mbeca. Ona pastor wanyu akũhoera no arĩkũhe mbeca. Na nĩ mũĩ kwa Eve tũtiheagwo mbeca ta makanitha maya mangĩ. Gwitũ tũheagwo tigiti nĩ athuri a kanitha, no tũrĩ atongu tũgakira. We nĩkĩo ũranĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko maya maitũ. Ngai aromũrathima, Ngai wa muoyo aromũririkana o ũguo mwaririkana ũgakũmĩrĩria magici ona e harĩa top. Wega wa andũ arĩa me thĩna na ithuĩ, matihũraga kĩndũ gĩtoĩkaine, matihũraga mũndũ ũtarĩ igũrũ, na hĩndĩ yothe ũkaringwo nĩ mũndũ ũmenye arakũringa wĩ igũrũ na arahota gũkũringa tondũ eni. Na inyuĩ aini, ndĩmũkanie, tigai gũcokanĩria na mũndũ. Gũkira nĩ thimbũ ĩtarĩ yacongwo nĩ mũndũ. Don't revenge, kirai, reke ũrĩa era kĩrĩndĩ gĩikare gĩkũĩ atĩa. Ta rĩu Joyce nĩ gũtuma ũtumaga wacambio, he mũndũ wagĩra macini nduka-inĩ yaku tondũ nĩ wacambio. Kwĩ mũndũ ũratunyire rĩnji na wĩra wake wa kwendia mĩgũnda. Sir James, ũkũ mũndũ mweheretie Azimio. Ĩtwara thũkũma Azimio. Niĩ kũnjambia nĩ kwanjeheria he baba. Noga kwanjeheria. Noga ngari ĩno yakwa yerwo ĩgerage mũgũnda. Ngai witũ aromũrathima. Arĩa makũhinyagĩrĩria makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku. Ndĩrenda tũhoere magi tondũ ndĩna deacon wakwa haha. Ndona atungatĩri akwa nĩ moka. Karangu wĩyũmie. Ĩyũmĩtie mũno. Na baba tũtikanatige gũthiĩ gũcaria athĩni a Ngai tũkamahoera mbia. Naguo. Na athĩni acio a Ngai mahutio twamethera 3 milioni magwĩkĩrĩre maguta ma 50,000 ma ngari oya na ũthiĩ ta hiti tondũ ndũracokerio wega nĩ kwaga gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Eni ta rĩu ira ndĩrethagĩra kana karwaru ngoro nĩma rĩu marenda ndige wĩra ũcio wa gũteithia athĩni ma na nĩguo ma. Bwana asifiwe sana. Twenda kũhoera magi turia maru ũmũthĩ wĩna nguo njega. Bwana asifiwe sana. This is our daughter in the church and we love her so much. He ũndũ ũmwe nderuta ona ũngĩmenwo nĩ andũ othe aciari aku no magoka. Ndona aciari a magi haha ndaigua wega mũno atĩ ona ũngĩmenwo na kũu he handũ wetereirwo nĩ moko ma gũkũhĩmbĩria. Sir James, ũngĩmenwo mũciĩ wetereirwo nĩ ihĩĩ ciaku cikwĩre baba ruta iratũ rehe thogithi na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũrĩa aragũcambia ena gũkũ majengo ona mbea itingĩikara gwake nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akorire mũtumia warĩ mwĩhia, akorire mũtumia anĩkĩtwo na akaigwo mbere ya andũ no mũndũrũme akahithanio nĩ arũme arĩa mamũĩ wega. Jesu akinya akĩonera mũtumia ũcio mũhera. Aini mwahũrwo tigai gũteng'era social media, teng'erai mũtharaba-inĩ, hau nĩho harĩ hinya mũingĩ. Amen.